Ngai, God is the only one who have the standard iria tangigwa. Ngai ni Ngai. And he is holy the way he arauga ate ngwe ringi uyu ndikugwa ringi ya ikurubirira mundu ndikugwa ringi ona mwanumira ndikugwa ndukugwa thiini wa ritwa ria Jesu no ngikigwa to tiwe tukiuga ogweri oya arahora ngwenda ndikugwa anjira ati yangigwa ringi na kimama sindwe kori birisi ngoma ya manukato abirie mahoya ma mundu utari na kindu mathio mangikoma hana atia ndinde yakuhe woro wa unja matangikwira ni ukumuhoera no nduku no amya ni ukumuhoera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani urathime nyina wa mugure umwike wega baba thiini wa ritwa ria Jesu ndai na witikio cio gwitikia ati maundu make ni mekwagira hindi ona we ndaretikia ndukumuhoera arakuroro kana githigwe kana arakigwa goko ni kuraru amen amen Rĩu mahoya ma ũyũ wĩna indo na wĩigua hujia nĩ macenjia tone radadadadada abagia kũneta ndege ya kĩbĩrĩrĩki aba urithia karanja bara tondu bara ni akĩrĩguo orongenda gũtuĩra nginya mataguo nĩgetha mbia nditi amenya maundu maria mutumia arugamite nake ndakoma cianangi itono ndai ndacie munya ni ndarimarima riu murivariveire ko nona maundu make ni meguka nake wega ni egukenda riu kanitha ndetwo ri ni kanitha uraigua waingira ugu naigua kiro kia imorality ni giguku attack tondu mari ha mbere ya praise and worship ri kunyitanire we ndungata ri reke kugagate nimekataa kuanguka shikilia daimono ya immorality I arrest you are powerless o hindi urabihoera ri ikarahuka i we worship you alone mukatori ungena nguda ihuguo ngecoka ninge korwa mwana ungi wambatite wiha githe ndiuma ndaihu ndomenya umenya kwanja ritho ritire hadafu rikuona rita ria mbere riu maitho marai ona magiri urona ni macokire wabera wewe chunga wacha ndikara Subutu ndikorora ukaiga ngorora guo haria ngorora guo regatha focus na kigo tondu ndathi kuyana kiugo ugakora ni nu kigeri mano uruthi no ukaigua ni pressure tinomo irabata tanu amya ni marakiini ugo na pressure ucio ni ukora ni maraini ugo mukato gacoka mwena uria mukato gukona kiero kigwa mwathani ikena ciothe cia kiumira tondu ni tuthinikire muno murithire njika ni akaumira onake I just want to go and pick my child ure na ukinyitagirira wakihohera agoku lipstick waka ukinuka ni guikia kindu ina besa na ndagicigita tunyambuka arahingura guo aire ngiri mugwanja ndandĩkia bishop uria tonda kiri wira ungiikaga ni ukuoya njage kueka ndina ngome kahari ne ngwenda umenye ukanyamũranagia na thurari tondu irandehera bara muno ndugekira thurari nona kwanza ete ka ngiri na ga pini kia gacoka gatucuria na pege orete okire na thurari ku studio ndiokete nacio kuria cirutire ku itoe kuako tondu ni kuri guku maundu-ini ma media kuri okundu gwitwo thurari rwa gakigucia agakianeka agacoka akaigarira thurari na ndungata ya ngai kahari